Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa kũrĩ Ahibirania 4 kamweri kemwe nginyaga 5 na 11. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũgatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire, rekei tũikarage twĩmenyereire nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ndakage gũkinya kuo. Nĩ amu ũhoro ũrĩa mwega warehirwo kũrĩ ithuĩ o ta ũrĩa onao mareheirwo. Ĩndĩ ona mawĩigua ndũigana kũmateithia tondũ matiawamũkĩrire mena wĩtĩkio. No ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie nĩtũtonyaga ũhurũko-inĩ ũcio Ngai eranĩire o ta ũrĩa we mwene oigire atĩrĩ. O ta ũrĩa ndehĩtire ndakarĩte ngiuga atĩ matirĩ hĩndĩ makaingĩra bũrũri-inĩ ũrĩa ingĩkamahe ũhurũko. Oigire ũguo ona angĩkorwo nĩarĩkĩtie wĩra wake o rĩrĩa ombire thĩ. Nĩ amu maandĩko marĩtie ũhoro wa mũthenya wa mũgwanja handũ hana makoiga atĩrĩ, Ngai nĩahurũkire kũruta wĩra wake wothe mũthenya wa mũgwanja. Hagacoka o hangĩ maandĩko-inĩ hakerwo atĩrĩ, o matirĩ hĩndĩ makaingĩra bũrũri-inĩ ũrĩa ingĩkamahe ũhurũko. Koguo kĩrekei tũgerie nakĩo kũingĩra ũhurũko-inĩ ũcio, ona twĩmenyerere nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ ndakagirĩrĩrio kũũtonya nĩ ũndũ wa ũremi ta ũcio wao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Mũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mwathani. Mũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mwathani. Maũndũ marĩa twanerwo nĩ maithe maitũ tũtikamahitha rũciaro rũrĩa rũgoka thutha. Tũkamaganagĩra ũhoro wa hinya wa Mwathani na maũndũ ma magegania marĩa aneka. Icokia. Mũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mwathani. Njiarwa nĩikaganĩra njiarwa mawĩko ma Mwathani, na itue Ngai ithe mwĩhoko wao, nĩgetha matikanariganĩrwo nĩ mawĩko mau make. Icokia. Mũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mwathani. Ciana icio ikaririkanaga mawĩko ma Mwathani, nĩgetha itikanahane ta maithe macio, maithe ma rũciaro rũrĩa rwarĩ rũremi na rwa ngoro nyũngũtũki. Icokia. Mũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, na mũcokagĩrie Ngai ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wa Kristo. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 2:1-12. Matukũ manini mathira, Yesu agĩcoka Kapenaumu na gũkĩmenyeka atĩ mũciĩ. Nao andũ aingĩ mũno makĩũngana o nginya gũkĩaga handũ mangĩikara ona mũrango-inĩ. Nake Yesu akĩambĩrĩria kũmahunjĩria. Hĩndĩ o ĩyo andũ ana magĩũka makuĩte mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga mamũrehere Yesu. Rĩrĩa maremirwo nĩ kũmũkuhĩrĩria nĩ ũndũ andũ nĩmahatĩkanaga, magĩtharũria nyũmba igũrũ wa harĩa Yesu arĩ, magĩikũrũkia mũndũ ũcio warĩ mũrwaru na mũgeka ũrĩa akomeire. Nake Yesu ona ũrĩa andũ acio metĩkĩtie, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru atĩrĩ, mũriũ, nĩwoherwo mehia maku. Nao arutani amwe a watho arĩa maikaire kũu nyũmba makĩũria na ngoro atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũyũ arie ũguo?
nĩ aruma Ngai. No ũngĩhota kuohanĩra mehia o tiga Ngai wiki. Nake Yesu amenya ũrĩa meciragia, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mwĩcirie maũndũ ta macio ngoro-inĩ cianyu? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ, kwĩra mũndũ ũyũ ũkuĩte ciĩga nĩ woherwo mehia maku, kana ũkĩra woe mũgeka waku wĩtware? Nĩngũmuonia atĩ Mũrũ wa Mũndũ ena ũhoti gũkũ thĩ wa kuohanĩra mehia. Agĩkĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe mũgeka waku ũinũke. Nake mũndũ ũcio akĩrũgama, andũ othe mamwĩroreire, na o rĩmwe akĩoya mũgeka wake agĩthiĩra. Ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ othe magege, nao magĩcokeria Ngai ngatho makiugaga atĩrĩ, tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo ena hinya na ũhoti wa kũhonia mũndũ wothe, ona mũrimũ o wothe, na makĩria gũtuohera mehia maitũ. Na tondũ ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo, o mũndũ nĩ arabatara ũrĩa ũngĩ, nĩguo tũkahota gũteithania rĩrĩa ũmwe witũ arabatara kũnyitĩrĩrwo na kũrehwo harĩ Yesu Kristo na njĩra ya mahoya kana ũteithio ũngĩ o wothe. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩmwe, gũgatũrania na Ngai tene na tene. Kwa ũguo, rekei tũrũmie ũhoro ũrĩa mwega, twĩtĩkie, twathĩkĩre Ngai, na tũikarage twĩmenyereire, nĩguo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩgakinyanĩra. Nĩ wendi wa Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo gũkũhonia we, gũkuohera mehia maku, na gũkũhe muoyo wa tene na tene. Gĩikarage ũkĩmatagia ndũgũ yaku na Yesu Kristo, na nĩ ũrĩrahaga wega na wĩhokeku wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.